Gado ndio ndo hano. Unaona timu ya Gachagua ingikaingira president. Imaika kona. Riu thina nayo ndegeteithia. Eno? No ndegeteithia. Wewe ugathuru. Atakina option. Atakina option. Atakina option. Kikuyu na kuna huko. Ni naomba kulala hata wewe. Ulizo yako. Nene, of course nini target mo. No. Ya buat target. Oh, dame ayo. Ini target option. Yo option ni ko na kino. Ya Kuhurwo. Lepo ile, lepo aja. Kuhurwo bara yake mataifa. Vile? Ah, of course ni option. Ada kikabu ikale nyinyi. Kuna tatizo ni yapi ya kukuambia. Wewe nini kabu? Nyako kwa deka the mouse. Ya, ndio ya. The mouse. Nyako kwa deka. Pamau, kuja. Live Kikuyu, watu wamepigwa na So guys, this is already na tear gas just before Gachagua korwa gikinya. Ego ni padia babua hii ke sababu polisi mehari ya Bulletin. Ugo niguo maundu mahana aria ni maabitha borithi aria maragikorwo magikia tear gas na guku guo nugamite ni kuri andu marakorwo makiurira. By the way, guku nikuo andu marakorwo makiurira ni undu wa tear gas iria andu makorwo magikirio. Na by the way, tear gas ino yaikio just before ona Rigathi Gachagua agikoretwo agigikinya mwena uyu. So huku kwenye niko ni kwenye watu wamepotelea
after tear gas zimerushwa, but mwena ũrĩa ũngĩ kĩrori gĩa Gachagua kĩrĩ okuo gĩtirĩ kĩrathiĩ na andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo okay nĩ ngũkorwo ngĩcoka hau tuitwo nĩ ũrĩa kũhana no andũ ndatiga harĩ andũ ona mataraigua tear gas ĩyo ndika ndĩkũrĩrwo matarakĩrũrĩrwo na makĩrĩ okuo mwena ũcio. So tutaenda tuone mambo iko namna gani. Kunyabe hata sijui wanasema nini, sijui mbona wamekuja hapa. Na sasa wanaweza watupike risasi na hakuna kitu tumefanya. Sasa sijui wanataka aje. Muma wera. Ile tukite wera. Wako ikate. Wako live stream. Utia githuka. Na rĩu nĩguo ndĩroria rĩrĩ kũrathuka na ti maandamano no mũcemanio oke aria ni mambo ikubwa tazira eyo tumenyuĩte tukaigua muma stage harĩ ũguo kĩrori kĩrĩa kĩrĩ no tuma ona andũ kĩndũ kĩrĩa kĩmaheaga kĩrĩa rĩ mokire nginya haha ici harĩa airĩti arĩa maima na harĩa ũguo mbere no andũ ndiona nĩ maracoka nĩ ta kwahorera na kũrĩa o mũndũ ena meciria make na rĩu nĩ ũgĩgũka kũikia mbere ya andũ moka maingĩria na outcomes magical unaona unaona thigari thigari kututhiĩ Ngai unaona nĩ wathuka ningĩ na kũrĩa ndona andũ makĩũra kũrĩa Pai gũkũ nĩ gũgũthũka Ngai gũka no wagũka mwere kana mũtiĩ no wagĩũka nadabira ndakĩra avuka ona no kana turera alungame tiga nĩ wendi agwĩrĩirwo nĩ mũndũ nyambe kũrĩa andũ mũri marenda So guys, kutogorigwa maabithaa no marathi na mbere na gukorwo magiikia tear gas. So I just want to take you there tuone uria kuhana. But kwina inegene turaigua na kuguo. Tuthi mwena ucio aje fa. Ile ataigurukire ndo. Tuthi. Ndure kinyara. Ngai henya. Una post wapi? Una post wapi? Ukaitothi mwena ũyũ wa Castro Mari.
Twende. Let's go. Gĩtigeria twĩnanyara haha tũkĩraga na atĩrĩrĩ. Na ujue tuko live hapa. Ndo gukomentete Facebook live akaanza kae kama wewe mmoja akona thina. Gai. Wewe tulikuwa tunakimbia kuna kuita kama usiniache. Kuna mtu liniona akisema leo kama wewe akona shida. Unajua ni ndigirwa atiriri mwathani ni athia gwathi arafu mahau hena muthuri ma ugwire aguthwo mutwe makai arafu nawe hendu ngi ungiguthanire nayo Ni aninga. Ni kurigire. Kugoro na ndigaigua ruo no ni njondire igua. Ngai ni nyonirie uguo nani ndeka ati mwena ucio ngi. Tuguthanire ino ndio hi. Niliona. Ndakigo kugoro no. Tondani tukangoja Gachagua sasa guys. Mwena uyu mari gutiri na maundu wi ndirona. Thina ni na gukwa. Na guku mwena uyu turiire nikuo kuru. No wamenya nikuo andu aria othe maima mwena uyu mokire ati. Huko kumetulia, mambo iko sawa. Kikuyu. Hapo nishikia hapa niweke hii nini? Nataka kuweka hii simu nyingine hapa kwa nini? Unaenda live na hii? Yeah. Na kuguthana na nduthi takora. Ni maikia ningi. Ndio sioraria. Kugo ne koragera. Yora ni ya Kenya Forest ti yake. Guys, you are muna slow. Hey. God. Na hiyo ni risasi. Hiyo ni rubber. For rubber bullets. Uko ako igwa guoya atia. Ndio kuigua wewe ya maandamano. Gege. Iyo tare rubber. Gai. He? Guys, tuko hapa Kikuyu. Ni Gachagua agikoretwo agietererwo nigetha agikinye. DMK, sasa nikuulize, sijui ni nini YouTube yangu inakataa kurotate. Kwa live YouTube ama? Inakataa Ukiingia kama hujaweka setting. Hebu nionyeshe hata niende.